Makĩria ma arĩmi 10,000 nĩ mekinyirie mũgũnda-inĩ ũyũ wĩ ngumo ya ũrĩmi. Mũthenya wa mbere wa monanio ma thikũ 2 ma ũrĩmi. Arĩmi nĩ maamũkĩrire gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu wa mboga, mbembe, matunda oro hamwe na ũrĩithia wa mahiũ. Akĩaria arĩ mũgũnda-inĩ ũcio, obithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrĩmi thirikari-inĩ ya Nyĩrĩ Robert Thuo nĩorĩtie arĩmi mekinyie kwa ũingĩ nĩguo mateithĩke na gĩthomo kĩu. Twĩna gĩthomo kĩnene mũno kĩa indo iria cihotaga kũũmĩrĩria riũa, na nĩ tũrera arĩmi aitũ magerie gũthoma ũndũ ũcio mũno tondũ ũhoro wa rĩera gũkorwo rĩgĩcenjia nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhĩngĩca arĩmi. Kerũ wa Kamenjo nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa maratanya kwagĩrithia ũrĩmi wao kumana na gĩthomo kĩrĩa mamũkĩrire ũmũthĩ, na nĩkĩo aroria arĩmi angĩ mamathe ũgĩ ũcio. Tondũ nĩthomete maũndũ maingĩ na mũno mũno tondũ nĩ ngũthiĩte kwa mbũri, nĩ nyoni ũrĩa ingĩrĩithia mbũri cia iria, na ndaigua ndaiganĩra na ndoya notes na ndagũra ka booklet oroho, koguo ndĩ mũndũ mũiganĩru. Angĩ makumĩte kũraya na Nyĩrĩ ta Faith Njeri ũrĩa ũrauga nĩainũkia gĩthomo kĩa ũrĩa agũkorwo akĩona baita makĩria kuma mũgũnda-inĩ wake. Gĩkĩ kĩrateithia mũrĩmi mũnini mũno gũthoma ta biacara, tondũ kamũgũnda kanini nĩ ũkũrĩithia ng'ombe nyingĩ, kamũgũnda kanini nĩ ũkũrĩma nyanya, mboga, karati na wendie. Monanio macio matabanagio o mwaka na nĩ magathiĩ na mbere rũciũ. Twĩna andũ arĩa matũkenetie mũno, youth kana andũ ethĩ nĩ merutĩire mũno magoka gũthoma. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Njoroge.